Ukiri mwega nĩ gĩkeno atĩ nĩ twacemania hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Nditimurano. Nĩ njũĩ nĩ ũroria tabarĩra ya Nditimurano nĩkĩ gĩathiĩ na mbere yoka mwambĩrĩrio ti therũkũ na ĩrĩũkaga o mũthenya wa Jumatatũ kwambĩrĩria thaa 1:30 gũthiĩ ũguo nginya rĩrĩa irĩhanda thaa 3. Ĩno nĩ tabarĩra tũrĩkoragwo tũkĩarĩrĩria maũndũ mothe marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, marĩa makoniĩ ona bũrũri wa Gĩkũyũ na Mũmbi, tondũ he mũndũ tũraragia nake na aranjĩra atĩ twaga kwĩmenyerera Gĩkũyũ tũgũkorwo tũhana rũrĩrĩ rwa Luya community kana Baluya, arĩa nginya mũthenya wa ũmũthĩ magayũkanire, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ maragia, o mathiĩ mĩcemanio-inĩ maragia ũhoro wĩgiĩ Luya unity atĩ ona ithuĩ nĩguo tũrĩinaga. Na haha tũkwarĩrĩria ndeto tũtekũithĩrĩra, mũndũ ũkũigua atĩ nĩ twamũranga nĩ magũrũ akweheria, kana mũndũ ũkũigua kana nĩ twamũkinya twara twake twa magũrũ nĩwe ũgũtweherera, tondũ kwerirwo angĩkorwo ndũrenda kũhutio nĩ mĩting'o ya nũgũ gĩtige gũthiaga ndaci ya nũgũ, hau ndũrĩhutagio. Na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndĩna njamba ciĩ haha, njamba ingĩaria ũhoro wa wĩgiĩ Gĩkũyũ na ũhoro wĩiguĩkanĩte. Reke nyanjie o harĩa haraihu kuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ, ndĩna mheshimiwa kanini kega kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni. Geithania mheshimiwa. Thengiũ mũno Njogu, na tũgagĩkena nĩ ũndũ wa kĩbindi gĩkĩ kĩerũ gĩũkĩte kĩna mayũ merũ. Niĩ twĩna wakiri nĩ ta ithuĩ twarugũririe Nditimurano o ngumo hingo ya tene, ona korwo nĩ kũheanagwo ngerenwa, twĩna wakiri tũngĩnengeretwo OGW, no tũrĩgĩthiaga oro kahora no mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Ngakiuga nĩ wega kĩbindi gĩkĩ nĩ kĩega na nĩ gĩthikagĩrĩrio na kĩroragĩrwo, tondũ rĩu harĩa hakinyĩte Njogu nĩ twarie ndeto gĩtaũ, twarie ndeto ũrĩa irĩ, tondũ rĩu nĩ ikĩrire mĩtheko o mũthenya tũrona maũndũ magĩthiĩ makĩhĩtanaga, and especially mwena-inĩ witũ wa rũrĩrĩ rwitũ. Ũkona siasa tene ciakoragwo kũndũ kũngĩ, twaragĩrĩria ũhoro wa siasa kũndũ kũngĩ, no rĩu siasa tangatanga kieleweke, maretwo atumia, harĩa nginya iretwo Wanjikũ, harĩa ĩngĩ iretwo Inua, whatever, harĩa ĩngĩ iretwo Embrace, ciothe ciũkĩte igatukanĩrwo na irĩ Mount Kenya, na kũrĩa kũngĩ gũtirĩ. Tugakorwo tukĩũria atĩrĩrĩ, karĩa atĩa gwathire. Tene twaiguaga siasa irĩ na kũndũ kũrĩa itakwenda kũgwetana na kũno na kũrĩa hakuhĩ iria-inĩ, nĩkuo kwarĩ siasa iria ciarĩ nyingĩ mũno, no rĩu tũracigua gũkũ gwitũ nĩkuo kwĩna formations na ikundi iria nyingĩ mũno. Ngakiuga nĩ wega tũciarie tene, twanĩrĩre, yendaga kũhĩtwo, yendaga kũringwo ikiuma irima, ĩngiuma irima nĩyahota kũneneha. Koguo thengiũ nĩ ũndũ wa kĩbindi gĩkĩ, na ndĩreciria ndeto ici nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩciaria na tũrarĩrie Wanjikũ ũrĩa ũrĩ kũrĩa ũraigua rũthiomi rũrũ tũraria. In fact ngaingĩambirie na mheshimiwa Ikonya MCA Kiambu Township nĩgetha nginya tũnyite ũgeni gĩikaro gĩkĩ gĩake. Thengiũ mũno Njogu, na wa mbere tũgũiga njĩtĩkĩre ndĩmũnyite ũgeni Kiambu na ndĩmwĩre mũigue mwĩ mũciĩ, na niĩ no ndĩragĩcetire record tondũ mũndũ wa mbere gwĩkwo interview nĩ Njogu studio arĩ niĩ last week on Tuesday. Koguo na nĩ ndamũnyitire ũgeni, koguo nĩ ndona tũthiĩte wega. Njuge maũndũ mekuo maingĩ tũbatiĩ kwarĩrĩria twĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, na njuge ũmũthĩ kwanja mũthenya wa bata mũno twĩ ta bũrũri. Tũririkane mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo twendirie maguta ma mbere. Ũmũthĩ nĩguo maguta ma mbere bũrũri wa Kenya wendirie, na tũrakĩhoka maũndũ nĩ megũthiĩ mahũthĩte, na tuge maũndũ marĩa twĩna mo twĩ ta bũrũri na twĩ ta rũrĩrĩ nĩ tũrabatara kũmaria o rĩu. Wata kanini akiuga gwĩtene, tondũ tũkũmĩhĩta rĩu ĩtanakĩra, tondũ twareke ĩkĩre nĩ tũgakorwo tũcereirwo mũno makĩria. Koguo reke tũmĩhĩte rĩu, na rĩu twĩna kahinda ga kwaria nĩgetha twarĩrie andũ aitũ tũthondeke gwĩtene. Karibuni sana Kiambu. Thank you. Ndĩna wakiri Harrison Kenya njui ũũ nake aciaragia ũrĩa ihana. Karibu sana. Thengiũ mũno bwana Njogu, na ndageithia mwĩroreri wa Kameme. O toguo mheshimiwa kanini agweta, ithuĩ twanamba ndereti na tũkahoya mwaria wa rũthiomi igĩrĩre gacicio hau nerore neyũrie ciũria sararũkũ atĩrĩrĩ, karũrĩrĩ rũrũ rũrorete kana rũroretio kũ, na twĩyũrie twĩcokere. Akorwo twaria ma nĩ yatuĩka hate speech, no mũndũ arũgama kũngĩ mũrũrĩrĩ aria kana arũmana ona nyuguta ciugo ndũrona nditũ atĩa, ũcio ti hate speech. Nĩ kũhĩtwo tũhĩtĩtwo ta thiaĩ kana nĩ kĩoneki gitũ kĩraninwo. Koguo nĩ ngwĩhoya akorwo ndeto nĩ tũgũcigĩrĩra haha, mwĩroreri wa Kameme ona angĩkorwo eturũkana kana egĩcũa-inĩ,
kana ena kũrĩa diaspora Texas kana ona Ngeretha ndũkaigue ta wa kunywo nĩ gũcokia harĩa mũkarona gũkũria atĩrĩrĩ nĩkĩ we mena we na wakinya ta wa ona wateanĩria wathani waku ũrĩa waheirwo nĩ Ngai gũkũ thĩ ũkaiguĩka ta ũhenjekire waninwo na kĩoneki na kĩrĩgĩrĩro ũkahana ta ngombo reke twĩkinyire na rĩu nĩ rĩo ihinda nĩ ngatho makĩria nĩ ngwenda kũgweta atĩ o kabere ona wa mbere gũkorwo njĩtĩte thĩinĩ wa Nditimurano nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu Mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba ũrĩa ũrekĩrire mũkonde ndeto ĩyo na arauga nĩ egũkorwo hamwe na ithuĩ no thaa ĩmwe ĩtigĩtie nĩguo PA anyandĩkĩra atĩ nĩ kĩgeranio areka koguo tũtigũkorwo twĩ hamwe nake hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ ndeto ya kĩeha no nĩngĩenda tũkorwo nake na notice ya thaa ĩmwe ĩtigĩtie ndagĩka 10 na kĩndũ no tũgũthiĩ na mbere tondũ aya me haha nĩ aiganu na nĩ megũtarĩria ũrĩa ndeto ĩhana reke nyambĩrĩrie na we mheshimiwa rĩrĩa twanakorwo tũgayũkanĩte he rĩmwe twagayũkanire na nĩ harĩa mheshimiwa Mwai wa Kibaki na mheshimiwa Matiba marũgamanĩte gĩturwa gĩa president Matiba umĩte mwena wa Murang'a County nake mheshimiwa Kibaki kuma Nyeri County hau nĩho twagayanirie kura no tũtiacigayanirie mũno ona ningĩ mwaka wa 2002 rĩrĩa mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta arũgamaga makĩrũgama na mheshimiwa Mwai wa Kibaki arĩa mheshimiwa Mwai wa Kibaki ahĩtũkire gũtuĩka president hau nĩho ona ningĩ ndanjirie nyingĩ kũigua mĩario Kiambu ĩgĩthiĩ mwena ũmwe Murang'a na Nyeri igĩthiĩ mwena ũmwe na mheshimiwa Mwai wa Kibaki akĩhĩtũka na rĩu kahinda-inĩ gaka ndĩrarora ngona nĩ tũgayũkanĩte na tũgayanĩtio o ũguo wacitara kieleweke takatanga nĩkũ twambĩrĩirie kurĩrwo nĩ mbura twambe tũcoke Mbaragĩ tũcoke o mbere ya tũgĩte wĩyathi rĩrĩa mũthũngũ okire gũkũ Kenya ambĩrĩirio kũrĩa gĩcũa-inĩ agĩũka batĩte akinya bũrũri wa Gĩkũyũ aingĩra bũrũri wa Gĩkũyũ nĩkuo ambĩrĩirie gũkora na kĩndũ gĩtagwo resistance ona atĩ mau ĩrĩa yacokire kũrũĩrĩra bũrũri ũyũ yarĩ domiciled bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ na mahotire mbara ĩyo nĩ gũkorwo marĩ kĩndũ kĩmwe gũtiarĩ mũgĩkũyũ wa Kiambu gũtiarĩ mũgĩkũyũ wa Nyeri gũtiarĩ mũgĩkũyũ wa Murang'a wa Nyandarua na kũrĩa kũngĩ twaragia rũthiomi rũmwe na marĩ kũrĩa gĩthaka okorwo nĩ general wa Nyeri marĩ ma general ngauga atĩrĩrĩ ũngĩrora gĩthurano icio ciothe ihĩtũkĩte twambĩrĩirie na kuma rĩrĩa twaingĩrire ndeto-inĩ cia Moi na maũndũ macio mothe Gĩkũyũ kĩagire nginya kũninwo nĩ president wa kerĩ ũgwĩtwo Moi nĩ gũkorwo nĩ maikarĩte me kĩndũ kĩmwe twaikarĩte tũrĩ kĩndũ kĩmwe atĩ ona nginya gwathiaga rĩmwe gwathi gwakiriĩtwo nginya constituency ya mũndũ nĩgetha arũgame na kanu ndikwenda kũgweta nĩkũ nĩgetha arũgame na kanu aingĩre akagerie kũgayania mũgĩkũyũ akarega akauga ĩyo constituency ũthondekeirwo nĩ yaku no ndũkũingĩra tũgwĩkĩra mũndũ witũ twakoragwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe ngeyũria hihi ũndũ ũcio ũngĩkwo rĩu rĩ gũtuĩke atĩ kũrĩ mũndũ ũgũthondekaga constituency handũ nĩgetha agayanie Gĩkũyũ rĩ ndĩnama mũndũ ũcio no aingĩre ũcio ũrathondekerwo constituency njuge atĩrĩrĩ ũrũmwe witũ wa 2002 to nĩho rĩu ndũgũ ya ũhoro wa kinyitanĩire biũ mũgĩkũyũ akĩaria na mwario ũmwe atĩ nĩ twarĩ na candidate ũgwĩtwo president witũ wa kana Mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na president ũrĩa watuĩkire president Mwai wa Kibaki Gĩkũyũ gĩkĩrũgama na mwario ũmwe gĩkiuga nĩtũĩ twagayũkana ndeto citũ nĩ ikũhĩtana makĩrora mwena ũmwe na nĩkĩo wonire twagĩa nginya na gĩtĩ gĩa president na tũgĩkorwo tũrĩ united kuma hau tũgĩkorwo tũrĩ united fast forward njuge atĩrĩrĩ rĩrĩa tũrokire rĩu transition ya kuma Mũgathe Mwai wa Kibaki tũgĩũka rĩu Mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta kwarũgamire mũthuri twahete gĩtĩo mũno ũgwĩtwo mheshimiwa Mũtigairĩ Michuki akĩrũgama akiuga atĩrĩrĩ inyuĩ twamwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũrenda gũka kwaria na rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rĩ akahĩtũkagĩra harĩ mũndũ ũmwe na nĩwe wĩtagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta message andũ hihi mambĩte kũmĩrora ũguo makarigwo nĩ atĩa mũthuri ũcio arauga but finally nĩ monire the reason rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ twatigĩirwo Mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta atĩ nĩwe ũbataire gũkorwo akĩaria na anybody else ũrĩa ũrenda gũka gũtũ engage no rĩu nĩ tũgĩte
ogea njata o gakona kena muge wa njata o county ona ruti county o constituency ina muge wa njata ona ne uguona mundu agithie karuga makauga atiriri ithuĩ rĩu Mt.Kenya turauga ati tukurwa na guku na nĩ tuĩ very very clearly ati mutongoria witu etagwo Mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. So in the long and short of it nĩ ati rĩu undu urumwe ũrĩa twarĩ naguo na ũrĩa twaheaga mutongoria witu gĩtĩo rĩrĩa arĩ gĩtĩ-inĩ nĩ ũroneka tũrathiĩ ũthiĩte kando hanini gũkagĩa na njũhĩga nyingĩ mũno gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ na nĩ to Gĩkũyũ peke yake ũngĩrora Mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nginya ona rĩrĩa tondũ mũndũ akĩrũgamaga ambaga kũrũgama na andũ arĩa makumĩte na thutha Meru Embu Kirinyaga acio othe marũgamire na Mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta no rĩu ithuĩ enyewe tiga rĩu Embu na Meru na aciangĩ ithuĩ enyewe nĩ ithuĩ tũrageria rĩu kwambĩrĩria gũthondeka tũgurubu tũu na nĩkĩo ũrona ũrĩa ugire atĩ rĩu twahota kũhuana andũ metagwo baruhia matũraga maragia every day atuoria tũragetaga mĩcemanio Mũgathe Uhuru mũtongoria witũ nĩ athia nyitana na Raila nĩ manyitana nake na mbere ya gĩthurano gĩa 2017 atwĩrĩte aca ũcio aca tigana nake ũcio igũrĩtwo andũ aya mamwĩtĩkirie rĩ na tũgĩcoka tũgĩthiĩ tũkiumĩra tathura kuoguo twakĩragwo rĩ rĩu nĩ ũkwĩnyita hau rũthĩa ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ tondũ tũtinagĩa na gĩikaro rĩ tondũ ndanagĩtweretha rĩ na tũtũrĩte twĩ thutha wake rĩ tũkuga atĩa rĩu hakĩgĩa ngayũkano na rĩu rĩ nĩ ũndũ wa kũmũhe gĩtĩo na gwĩtigĩra rĩ na kuga na Mũgathe tũkũhete gĩtĩo rĩ ũyũ nake muoka nake rĩ no ũrĩa tũteca ona biacara citũ rĩ akĩua biringi gũkũ na agĩtuaga kĩrĩa gĩothe agĩtua na twahinyĩrĩrĩka rĩ rĩu matũkuga atĩa ithuĩ no kuona tuonire handshake ũgũkĩra kuga hena ngayũkano atĩa ndingwenda kuga atĩrĩrĩ tukĩrwo mũndũ nĩ mũgũrũki na tũtierirwo akĩhona twerwo mũndũ nĩ mũgũrũki na tũtierirwo akĩhona andũ nĩ macoka maroka rũcinĩ rũmwe manyitana na nĩngwenda kuga ũndũ ũmwe nĩ mahĩtia mũno twenderio guoya kwĩragwo atĩ tũrĩnyitanaga nĩ ũndũ wa andũ kũgeithania no nĩ ũtĩte mũtongoria ndĩmũtĩte ndĩmwendete mũno no nĩ tũkwenda tuge atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa kĩũru mũno nĩ gũkorwo mũthamaki ndũramwĩra enjaga nĩ wega ũtĩye mũtongoria na ũmũhe gĩtĩo no harĩa enjaga akĩragwo atĩrĩrĩ haha ĩ niĩ kũringana na woni wakwa kana ngĩciria ĩ nĩ ndĩrona ta wĩnjaga tondũ wa rĩrĩ nĩ tũngĩoririo na nĩ tũngĩtige kwenderio concept ya rĩrĩ atĩ hingo ĩrĩa andũ manyitanire erĩ matigeithania nĩ kwagĩire thayũ I agree nĩ kwagĩire thayũ na bũrũri ũkĩhorera no mabũrũri marĩa mangĩ me thayũ matigĩte thayũ tondũ nĩ kwageithanirio kũu gũtiageithanirio thayũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kuo nĩ tondũ mũndũ nĩ abatiĩ gũikarania na ũrĩa ũngĩ mahete watho gĩtĩo nĩ tũranyitana hatarĩ atĩ nĩ kwagĩire ngeithi na no nginya ngĩkwĩra atĩrĩrĩ atĩ thũ ya Mũgĩkũyũ na thũ ya rũrĩrĩ rwitũ ĩ no ithuĩ enyewe oguo tũthathiĩ kwaigua mũndũ nĩ njuanji haha ũyũ ũngĩ nĩ atuĩka njuanji haha ũyũ nĩ athondekaga kurubu gaka haha ũyũ nĩ athondekaga kurubu karĩa kangĩ haha na tũcoke tũririkane atĩrĩrĩ hingo ĩrĩa ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe ciarũrire ikiona hinya witũ nĩ ũrũmwe witũ nĩguo ciathugundire maũndũ maingĩ mũno ma gũka gũtũtigithũkania ithuĩ maũndũ mangĩ ta njohi cia ibango ihiũha kũgererio gũkũ nĩgetha anake aitũ manyue njohi mage kĩoneki na mage kuona rũciũ gũkũ noguo twathondekeirwo ndawa nginya cia family planning maũndũ marĩa mothe moru thĩinĩ wa thĩ mageragĩrio Gĩkũyũ-inĩ nĩgetha tũhuke na tũnyihe rĩu thaa ici tũtirĩ hamwe thaa ici tũrathiĩ gwatarwo nginya gũtarwo ũru nĩ ithuĩ twatarirwo ũru na mbai itũ ĩkĩnyihio nĩgetha nginya kũreherwo kwa indo resources tũkorwo ithuĩ tũkũreherwo indo nyinyi koguo nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ kana nĩ tũgũcokanĩrĩra twĩyũrie maũndũ maya mothe tũreheirwo nĩgetha tũkue na tũthire na tũhuke twĩ rũrĩrĩ kana nĩ tũgũtigana na mbara icio nĩ tũgũtigana na ũkoroku witũ guo mwenyewe tũgaikaraga thĩ tũkona ĩno nĩ keki tũkũgayana iganaine hatarĩ mũndũ ũkuga we nĩ ekwenda gĩcunguruma kĩnene ka gũkĩra kũrĩa ũngĩ kana hatarĩ mũndũ ũkwenda atĩ akorwo nĩwe harĩa mbere agaya akanengagĩrĩria arĩa angĩ hau nĩho ngwĩciria thĩna witũ wambĩrĩirie gũkĩgayũkana na ũrũmwe witũ nĩguo ũgatũteithia na thũ ya Mũgĩkũyũ nĩwe mwenyewe Njogu tondũ ndatunywo rũa nĩ wangirire ahea nginya uga ndagũkira rĩngĩ nĩ wega ndĩkie njuge atĩrĩrĩ rĩmwe kũrĩ gũka mbara ya mũhĩrĩga andũ nĩ mambaga gũtigana na mbara cia mũciĩ mũkamba mũkarũa mbara ya mũhĩrĩga no tũririkane ndũmĩrĩri ya Mũgathe president rĩrĩa manyitanire na Raila Odinga yake yarĩ reke twambe tũgĩe na thayũ na ndireciria kũrĩ mũndũ ũngĩkararia atĩ kwĩna thayũ makĩria ya ũrĩa kwarĩkia gĩthurano bũrũri wagayũkanĩte nĩ wega hingo ciothe tũririkanage bũrũri wagayũkanĩte na gatagatĩ
na nginya ona nä å gå ririkanaga kå rä andå mambagä rä ria kwaria å horo wa nyamå gwä two secession na nä kwarä nginya pwani cio Kenya na ndeto icio ciothe tå tikariganä rwo no president agä twä ra atä rä rä na agä tå ririkania na agä twä ra må cemanio å matiarä ho na inyuä må tiarä harä må cemanio twarä State House ithuä tå rä elected leaders agä twä ra atä rä rä ndamå thaitha mwätä kä re twambe tå rute wä ra kahinda gaka nginya 2021 in fact na akiuga na gä thå ngå guo akiuga in fact we nä we å gakorwo arä presidential campaign leader wa presidential candidate wa kĩama kĩa Jubilee no agĩtwĩra between now na hingo ĩyo twambe tũrute wĩra no na ithuĩ ũrĩa twekire rĩ handũ ha kũruta wĩra rĩ ithuĩ twambĩrĩirie kwĩbanga ukĩragwo atĩ usipojipanga utapangwa na nĩ kwĩragwo thabarĩ ya rũciũ ĩkĩbangagwo ũmũthĩ no ndũngĩtuĩka atĩ thabarĩ ya rũciũ tondũ ũrabanga rũciũ nĩ ũgagĩthiĩ Mombatha nĩ ũgekĩra thuti ũgĩkome na thuti wĩkĩrĩte ũmũthĩ kĩrĩa president atũtaraga na agatũthaitha kaingĩ reke twambe tutige uhoro wa siasa at the moment twambe tumunyitĩrĩre anyihingie agenda yake for the next 3 years hau niho niĩ ngoragwo ndũgamĩrĩire na niho ndũgamĩte na niho tũbataire gũkorwo tũkĩnyitĩrĩra president akinya harĩa nĩgetha ona ndeto ici cia ngayũkano rĩ cia kuga atĩ tũrĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ rĩ ndĩbataire gũka ithuĩ nĩ ithuĩ tũbataire gũkorwo tũnyitĩrĩire president gũkorwo akĩ-achieve the big four. Wakiri nĩ harĩ karaini gaceke mũno gatagatĩ ka campaign tondũ nĩ tũrona nĩ irekwo tondũ ona makĩrũgama nĩ maragĩtwĩra nũ gatuĩka president 2022 na ũhoro wĩgiĩ kũruta wĩra na nĩ ũronire deputy president agĩcokeria governor wa hau kabere wa Kiambu County atĩ we nĩwe wehĩtire kũruta wĩra tũgũtigithũkania atĩa andũ nĩ campaign mareka na nĩ wĩra na arĩa angĩ makauga nĩ campaign mareka na nĩ wĩra makauga no wĩra mararuta. Thegi bona Njogu itanacokia kĩũria kĩu rĩ reke njokere harĩa mheshimiwa gweta na mheshimiwa kanini niĩ mheshimiwa Mũgathe nĩ ũĩ nĩ ngũhete gĩtĩo mũno no harĩa niĩ nyonaga twarĩire nĩ atĩ Raila eka ũrĩa eka nauga nĩ athiĩ kwĩhĩtithio nĩ mĩguna wa kwĩguna na akĩũra atigĩte harĩa ha kũnyitwo na nĩ ũĩ nĩ ekũnyitwo niĩ ndetereire ũtũmane anyitwo athiĩ atwarwo kĩng'ang'a-inĩ we kabaugage rĩu nĩ mũraikara thĩ kĩng'ang'a-inĩ hĩndĩ ĩyo nĩ gũkorwo amũikie njegeke no rĩu okire ahũmĩte nguo ahũmĩte akĩona atĩ nĩ mũkwaria nake niĩ ngĩona atĩrĩrĩ mheshimiwa Mũgathe Uhuru ta betigĩra atĩ mũndũ nĩ ekũrehe ngũĩ makĩria ya ũrĩa arehete no bũrũri-inĩ wakinyĩte handũ niĩ ngĩona atĩ ũngĩakinyĩrĩirie harĩa no ũrũmie kini na uge watho nĩ ũkũrũmĩrĩrwo mũndũ ũyũ nĩ angĩokire hĩndĩ wa gũturĩria maru kana aturie maru na arũmĩrĩre wathani ũcio na korwo nĩ ningĩ ahuhire biringi njuge atĩrĩrĩ ũgũthiũrũrũka gũkũ bũrũri wothe ũkiugaga we ũnyitithanie tondũ nĩ warehe ngayũkano gũkũ hĩndĩ ũraria ũhoro wao wa Raila reke twarie ma mũndũ ũyũ nĩwe wathiĩ kũhanda ngũĩ gũkũ bũrũri nĩ ũraririkana tia gas Monday every Monday na ndanogaga ona tikaba rĩu thaa ici anyitĩtwo hanini akahorera na akaneo kawĩra ka Africa athiũrũrũkange na ithuĩ tũkorwo twathondeka bara cigana Njogu reke ngũrie kĩũria rũciũ BBI ĩngĩhotwo rĩ angiuga atĩa wa mbere wa kerĩ ĩgĩ tuge BBI nĩ yarehwo nĩ twagĩa na gatiba ĩyo marauga atĩ nĩ yandandũrwo nĩ maheo kamweke ahotwo nĩ agetĩkĩra mũndũ ũyũ atũraga na kĩũndũ kĩu na reke ndirikanie andũ a Kenya na mũhoroni wa Kameme ngũrie kĩũria ũtiganu wa harĩa tũrĩ tũrũgamĩte ũmũthĩ rĩ na hĩndĩ ĩrĩa Moi aingĩririe LDP thĩinĩ wa KANU nĩ ũrĩkũ niĩ ndiona ũtiganu no mũndũ ũyũ nĩ acokirie kĩrũga tondũ acumĩkĩire ũtongoria ũcio na rĩu ndĩrauga ndetĩkania na mheshimiwa kanini kwĩna thayũ no nake mheshimiwa nĩ agweta oria atĩrĩrĩ tũrĩendagĩrio guoya atĩ tũtuĩke tũraikara thĩ na mũndũ kũnegotiate nake kũiguana ũrĩa gũtekũgĩa ngũĩ nĩ ũndũ nĩ atũthukia atũmakia hingo ciothe nĩ gũtũmakia tũrĩtũraga tũmakagio guo reke watho ũngĩarũmĩrĩirwo niĩ hakwa ngĩona atĩ ndakuona treason
amenyage athi kamiti guitwo no tuge atiriri presidential pardon ni ahuthirika mundu ni acoka no andu ni makuona Uhuru ri ni amwendete muno tondu riri ni endete thayo niga mundu witu ndagake atia ndatwarwo king'ang'a-ini ndagathi guitwo. Mheshimiwa ni urona na ni gwenda ona ikonya ingire o hau ni urona tondu uyu ungihotekeka uria wakiri aroiga ugitara ati kura iria mundu uyu uraria uhoro wake ni hakuhi magayane na gatagati, in fact 52 point something na uyu ungikiria nuthu hakuhi nuthu ya bururi ureciria ni mundu ungimuoya ni gatonirio agikinya hau Togonyo wiru kinya mbere ri otoguo menje ona mwici makaninika iguthagwo kiuma hari irima kegori atiriri aboti kegori atiriri kegori atiriri ni gweke oguo mugikuyu uria wi Githumo tha ici ri ni angire wira mugikuyu uria wi Mombatha ri ni angire wira mugikuyu uria wi Western ri ni angire wira kenani ngucokerie hindi o marahua biringi uguo ri hindi o marathiwe ka demonstration anniversary towers ri kuga IBC must go na korogoco icio ri ni twathire igoti nie mwenyewe ndathire na ngimanengera order na odewe kiuga wega uria wothe ukwenda IBC maume reke arumine mutaratara wa watho tukinengera ginya orengo ucio na makiamba makihorera ona kuguthandirisha na kurehe fujo na korogoco icio makirwo ni igoti wona ware hathare we no gukua kiuria andu aitu mekire atia nao maigire kuhiriria na kuhiriria magiuka na uria makiri ni uibe riu tungiuga na ithuĩ rũrĩrĩ ni twone rwauga na niĩ ndĩiga haha rũhiũ reke ngwĩre kuhĩrĩria umuthi ndari wakiri na ni ungiambire undikire kana umuthi uri wakiri kana uri activist njugi atiriri mugikuyu hari ari hingo ciothe mugikuyu wa Kenya tondu akoragwo ari kona ciothe cia Kenya riria hingo ciothe kwagia thayo bururi mugikuyu ni ukoragwo ari beneficiary wa namba imwe riria kwagia bara bururi wa Kenya mundu ri ukoragwo ari wa mbere kuhutio ni mugikuyu koguo hingo ciothe ndwirira ithuĩ turi guku central kaingĩ nĩ tũriganagĩrwo na ndiĩ kana wakiri nĩ athiaga nja ya gũkũ Kiambu ndika wakiri nĩ ũthiaga diaspora ũgathiĩ na kũrĩa kũngĩ ũthiaga Githumo nĩ ũthiaga Nyaikuru nĩ ũthiaga Eldoret na ũgathikĩrĩria andũ acio mĩario yao na ũrĩa mangĩenda rĩrĩa kwagĩa thayũ na njokere rĩrĩa kwagĩa thayũ mũgĩkũyũ nĩwe beneficiary wa number 1 mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arĩ na options igĩrĩ cia kwĩra mũndũ ũcio ũgwĩtwo Raila atĩrĩrĩ riu reke tuking'ethanire we uri mwena uria na ni ndugame mwena uyu nie ndina borithi ciakwa na ndina maundu makwa mothe na kä å rä å ngä aigue niä naniä ndina mahiga na ndina maundu marĩa makwa mothe mũking'ethanire but ũngĩthiĩ kũhũrana na mũndũ ũtarĩ kĩndũ rĩ no ũkũruce rĩu ũngĩthiĩ kũhũrana na mũndũ nĩ ta ũthiĩte kũhũrana mbara na cũkũra with a lot of respect cũkũra gũtirĩ ũndũ atangĩgwĩka na gũtirĩ ũndũ kiugo atangĩgwĩta we gũtirĩ ũndũ ona ũngĩmwĩta atĩa gũtirĩ ũndũ angĩkũfeel no we agwĩta rĩ you have everything to lose njuge atĩrĩrĩ president ekire arorire the two akiona atĩrĩrĩ in the two is a win-win situation for me no nĩ ĩrĩkũ njega ĩrĩa ĩgũkorwo ĩrĩ ya bũrũri wa Kenya na ĩgũteithĩrĩria bũrũri na nĩkĩo augire atĩrĩrĩ reke tũrĩe na thayũ atĩ nginya no mũthĩ president nĩ aretwo nginya mabũrũri marĩa mangĩ ahetwo nginya gĩtĩo kĩnene mũno even other countries tondũ ũndũ ũrĩa wekĩkire Kenya ndũrĩ wekĩka kũndũ kũngĩ ndenda ũnyitĩrĩre o hau tuikonya thutha wa nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ haraihu nyitĩrĩra oro ũguo tũracoka oro rĩu